tatu. Na kwa hivyo mahali popote mnanisikia, you are so much welcome. God bless you. So kitambo tuweze kusikia neno, wacha nilete wimbo mmoja tunapokaribia na Bwana wetu atawabariki. Ekira wimbo volume ya dungata yara ya kuina ekira kaboni kutenda. Iria wanyonire kuoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ndikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie, akinjarira gacira kamutharaba, na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie, akinjarira gacira kamutharaba, na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Iria wanyonirie kuoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ndikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure mari na jane nimokirire, munabii waku Musa na nyoka ciao. Gutiri muti wa bara muhariririo, nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure mari na jane nimokirire, munabii waku Musa na nyoka ciao. Gutiri muti wa bara muhariririo, nomwe wa gutukirira ukagacira.